marĩhi ma thibitarĩ NHIF nĩmekiranĩire ngirimiti ya wĩiguano ya ũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 600 cikuhũthĩka iria itanyĩtwo kũheana motungata kũrĩ makĩria ma andũ 70,000 kaunti-inĩ ĩno mũbango-inĩ ũyũ wa gavana Kimani wa Matangi wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩria mũthenya wa aramithi kiumia gĩũkĩte. Kwa mũbango ũrĩa twĩ naguo ũrĩa twandĩkanĩra ũmũthĩ na NHIF, county government ya Kiambu nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha aikari a Kiambu mĩciĩ 100,000 households iria tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra, na nĩ tũkũrĩha NHIF mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 650. Wako na shida ya chronic diseases. Kwa mama wengine unapata ni mama mzee mwingine ni mkongwe, ako na diabetes, ako na hypertension, ako na ni magonjwa mengine na hawezi kutibiwa. We ask for a cover that can cover those people. Nayo mĩhang'o ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro